Mwiroreri mwende ngakugeithia haria hothe uranyamukira uri miaraho ya umuthi mahinda mangi turacemania nawe thiini wa mohoro gitau tumenye maria marathie na mbere magikunukaga ituri itiganite cia bururi gikunyita ugeni nditagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambire ni ati kiama kia arigitani agikiro kia nurses guku bururi-ini KNUN nikirutite mukana wa gwitia mugomo wa kibururi wa manathi othe agikorwo thirikari nene na iria cia county itikuhingia kihiri kia mabataro maria maheanite. Undu umwe ta kwandikwo wira kwa manathi aria marutaga wira rungu rwa mubango wa UHC kurekererio kwa mishara ya manathi othe a UHC aria matari marihwo mbeca ciao nginyagia umuthi. Workers of the county government have been discriminated for a very long time. The best way to do if the county governments cannot manage human resource, especially for health, the honorable thing for them to do is to return this health function to the national government. Why do you hold on to something you are unable completely to manage? Today as we are here, the entire health services in Nairobi County has collapsed. Everybody is on strike. Doctors are on strike. Other health workers and nurses are on strike on issues which should have been resolved long time ago. Issues which the national government has resolved. So it appears like health sector in the county government is on the verge of total shutdown. And therefore, in conclusion, we want to state as follows, that the Kenya National Union of Nurses and Midwives remains steadfast in championing the rights and welfare of its members. The union urges all employers in public sector, both national and county government, to 1. Respect the legal framework governing remuneration and human resource management. 2. Sign CPS that cuts across all nurses employed in the public health facilities. Immediately release the salaries for all UHC nurses who have not been paid since July last year. Make public the report of UHC verification exercise, and also address the issues we have already said, including having proof that the 9 billion required to transit UHC staff at the county government level to permanent and pensionable has been factored in the division of revenue allocation for the financial year 2026-2027. We appeal to all stakeholders, including the Ministry of Health and the Council of Governors, to intervene constructively and bring these matters to an amicable and sustainable resolution for the benefit of Kenyan public and the health sector at large. But we further give the 2 levels of government the following notice: that failure to address the grievances and provide clear roadmap for implementation within 7 days will prompt the union to escalate the matter and engage the nurses for a nationwide industrial action. So if these issues are not resolved within 7 days, we will engage our members across the country with a view of going for a nationwide industrial action for these issues to be resolved. Na tukira ripoti yegeni ati kurumirira ripoti cia ungumania ruhonge-ini rwa NYS riu minister wa uruti wira wa muingi Geoffrey Ruku ni ateteire ruhonge ruu akiuga muhuhu uria ukoretwo ugitheremio ni wa maheni. Ruku araragia ri gicugini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu hindi ya kuruguria ceceni ya mbere ya uheani wa motungata ma thirikari mwena ucio. Mwandiki witu Bataru wa Mwangi na ripoti ino. Ni igongona ria kuruguria ceceni njeru ya uheani wa motungata ma thirikari kana Huduma Center itũra-inĩ ria Kamwangi mwena wa Gatundu ya Rugongo. Mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ minister wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku na mũmbunge wa mwena ũyũ Njoroge Kururia. Akiarĩria mũingĩ mwena ũyũ Ruku aitekete gutetera ruhonge rwa gĩbũrũri rwa mbeũ njĩthĩ rwa NYS rũrĩa rũkoretwo rũkĩmũrĩkwo gũkĩrĩkana kũrĩ na ungumania. Ĩndĩ Ruku arauga ũyũ no mũhuhu ũbatiĩ gũteanĩrio. Ati wanasema NYS iko na ukora mingi zaidi. Jameni, as we come up with the headlines of our mainstream newspaper or media houses, tuwe pia na jukumu ya kuelezea wananchi ukweli. Kuringana na minister uyu ungumania uria ukoretwo ukigwetwo ni wa gatagati ka mwaka wa 2013 na 2015, akiuga aria makuruhanĩtio naguo makoretwo magĩtia thirikari mabilioni ma mbeca kurugamirira motungata mataheanire. Yale ambao wameongea katika hiyo gazeti ni mambo ya mwaka ya 2013, 2014, 2015 na 2016.
na hakuna Mkenya ambaye anjui kulikuwa na maneno pale katika hiyo kitengo ya serikali iyo miaka ambao nimesema. Gukiri uguo rukwa ugite ni oritie ruhonge rwa kung'ithanira na ungumania guthuthuria gukumio ruhonge-ini ruru rwa NYS makirithutha wene kandarathi aingi gwitia mbeca mataheanire motungata akihinyiriria gutire hindi thirikari igwitikira kuriha mundu taheanire motungata kuri ruhonge ruru. Uhuru kuni ateteire thirikari akiuga thiete na mbere na gukinyiria muingi motungata akioneka kuhurira ndebe bunini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki uria ugite niwe mwagiriru makiria kuya matamu mawathani thutha wa itena ria wathani ria President Ruto kurikirira. Mzee Jomo Kenyatta tulishikilia ama tukushikilia? Kibaki tulishikilia tukushikilia? Uhuru Kenyatta tulishikilia tukushikilia? Sasa mimi nataka kuuliza namna hii. Sasa wakati Profesa Kithure Kindiki kutoka Tharaka ndiye deputy president wa nchi yetu ya Kenya, amebakisha tu namna hii tu, alafu 2032 akuwe rais, ndio? Sasa mnataka kutuambia tutoe ndani ya serikali? Tunashukuru public service waziri wetu, Waziri Roko, kwa sababu amekuja kutufungulia huduma center yetu na tunapata IDs, tunapata birth certificates, huduma zetu zote ziko kwa huduma center yetu. Na hii ndio huduma ya kwanza kufunguliwa mwaka huu. Mwene wake Mũmbunge Kuroria arahinyiriria kirima gitire kirenyenya na kiri thutha wa President William Ruto akiuga muingi ni munogu ni ciiraniro cia maheni na uteti wa njikanirio cia miario. Ametupea Gatukuyu market, ametupea Kamwangi market, ametupea Kanyoni market, ametupea Kamwangi land registry, ametupea Kamwangi huduma center, ametupatia 31 kilometers kutoka Thika mpaka Farigito, na pia ametumana tujengewe barabara yetu kutoka Farigito mpaka Magumu, na pia ametumana tujengewe barabara yetu ya Mau Mau Road pale Githuvokoni Ward. Hadu ni Akabebe TV retora kwa Nimbataru wa Mwagi. Na tugethie na mbere ni ati namba ya arutwo a natharĩ mathukuru-inĩ ma mũingĩ mwena wa Kalimoni, Juja na Riafai kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matanyĩtwo kuongerereka thutha wa irathi njerũ gwakwo, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo ta ikinya rĩa bata harĩ kũgacĩrithia mĩthingi ya gĩthomo gĩa ciana ici. Ciana cia natharĩ thukuru-inĩ cia mũingĩ ikoretwo ikĩheo mabuku, irio o ũndũ ũmwe na ũcũrũ hatarĩ marĩhi, ũndũ ũyũ ũkĩgucĩrĩria namba nene ya ciana ta ũrĩa Matthew Ndung'u aratarĩria. Nĩ igongona rĩa kũhingũra ceceni njerũ ya gũthomithĩria ciana cia natharĩ itũũra-inĩ rĩa Athi mwena wa Juja thutha wa mĩaka mĩingĩ ya gũthomera handũ hatarĩ hega. Thabarĩ ya kwamba mũthingi mũrũmu wa gĩthomo gĩa ciana ici ikĩhũrwo cabi mũgarũ na kũrĩa makoretwo magĩthomera. Mothiũ ma ciana ici monekete ũkengi nĩ ũgacĩru wa ceceni ĩno ĩrĩa ĩrĩ na indo cia kũhotithia ciana gũthaka, kĩwanja kĩnene na irathi ng'emu makĩria. Thutha wa kũhingũrwo irathi cia aciari na arimũ nĩ monanĩtie mwĩhoko mwerũ wa ciana ici kũheo gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kuma marĩ anini. Nĩ gũtinda tũracokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo wodi-inĩ ya Kalimoni ĩna thukuru 15 cia ECD. Ĩno nĩ thukuru ya 13 ĩrĩa tũrahingũra mũthenya wa ũmũthĩ, na icio ingĩ igĩrĩ nĩcio tũyakuĩ kũnengera contractor na nĩgetha mathiĩ na mbere na gwaka. Tuhakikisha ati thukuru citũ ciothe cia Kalimoni 15 cia ECD gũtirĩ thukuru ona ĩmwe twatiga tũtagarũrĩte. Kũringana na arimũ, namba ya ciana natharĩ-inĩ cia mũingĩ thiĩte na mbere na kuongerereka, amu makoretwo makĩheo matumbĩ, iria na mabuku hatarĩ na marĩhi. MCA wa wodi ya Kalimoni Godfrey Muchekenoria nowe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu akiuga gũtirĩ natharĩ ona ĩmwe Kiambu ĩtekũheo ũthiũ mwerũ muoroto-inĩ wa kũhe ciana kuma mĩciĩ-inĩ yothe mũthingi mwega wa gĩthomo. Kuma cukuru ciakwo tugite na enrollment ya kwambatĩra mũno tondu ciana nĩ cirĩ na conducive environment, handũ hega ha gũthomera, atĩ mwana ũcio oima mũciĩ kũrĩa aroka arona nĩ handũ hega ha gũthomera, hena environment njega, kwĩna feeding program. Tũrakoretwo twĩ thĩinĩ wa primary school, no rĩu nĩ tũkoretwo tũrĩ nja ya primary school hanini, na rĩu koguo tũigĩtwo handũ twĩ kando, koguo tũtirĩ na ũhoro wa kunderu wa space. Na kuo mwena wa Riafai gĩkeno no ta Juja, aciari magĩtũgĩria gwakĩrwo irathi njerũ cia natharĩ. Maugĩte mũbango ũrĩa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ambĩrĩirie wa kũrora ciana nini na gũtigĩrĩra nĩ ciaheo matumbĩ na cũrũ nĩ kĩmwe gĩtũmi nyingĩ iria ikoretwo ikĩgucĩrĩria ciana ici thukuru-inĩ cia mũingĩ. Twakĩte cukuru nyingĩ ta gũkũ
thĩinĩ wa Rĩabai twakĩte cukuru makĩria ya 4 na nĩ tũtigĩte igĩrĩ iria tũrarĩkĩrĩria nĩguo tũkorwo twakĩte ECD ciothe macukuru-inĩ. No nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ gavana witũ nĩ ageretie tondũ nĩ twakĩte makĩria ya cukuru 500 in the whole county. Mwena-inĩ wake MC wa wodi ya Rĩabai Hezron Gacui nĩ atarĩirie gũkinyeria rĩu thirikari ya Kiambu ikinyanĩirie waki wa ECD kĩheri, akiuga thirikari yao matangĩrĩ na itanya rĩa kwagĩrithia mathomo ma ciana icio na makĩria. Thukuru harĩa tũrarĩ hatirarĩ hega mũno ha ciana gũkorwo igĩthoma, na rĩmwe nĩ mũrangianaga nginya na mwana aigua nĩ araroka thukuru. No nĩ kũgĩte no ũcenju kuma rĩrĩa kĩrathi gĩkĩ kĩambĩrĩirie gwakwa, na ciana ikĩrwo rĩu nĩ gũthama harĩ irathomagĩra ciũke kĩrathi gĩkĩ kĩerũ. So nĩ makoretwo rĩu mena moral ya gũka thukuru. Ningĩ no arauga ona macokereria mbunge-inĩ ya Kiambu nĩ mekũhetũkia watho ũrĩa wendekithĩtio wa mbeca cia ECDE nĩguo gũtigĩrĩra na ũtongoria wa thirikari ĩngĩ waingĩra mũbango ũyũ ndũkaninwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Kũngĩ nakuo aikari a matũũra ma Kĩmuru na Mũtaro wodi-inĩ ya Wanjohi Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matetete kumana na wagi wa maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao gwata thitima, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matũũra maya matigwo na thutha kwa ihinda iraya. Maugĩte makoretwo makĩnyua maĩ ma ndemu na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ kuona ti maĩ matheru na makoretwo makĩrwara mahinda kwa mahinda. Mwarĩki witũ Jimmy wa Muthoni nĩwe wĩna riboti ĩno. Ugikinya matura maya ma ndemi ya rũgongo uratũngana na atumia na ciana na kĩhĩri kĩa mĩtũngi na ndigiri merekeire ndemu-inĩ ya Kĩmuru nĩguo gũtaha maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Mugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha na thoni kuona mohaga thabarĩ ndaya nĩguo magatahe maĩ na ti maĩ matheru kuona nĩ maĩ maihũire gĩko. Mathĩna ma twĩna mũgũkũ nĩ thĩna wa maĩ, thĩna wa bara na thĩna wa thitima, tondũ na mwana ũcio agĩka homework kũrĩa gũtarĩ thitima nĩ kanyitĩra karĩa karĩ ga tene. Koguo mwana ũcio na agĩka homework ena thĩna wa gwĩka homework yake na study. Thĩna ũngĩ naguo nĩ bara kumĩria kĩrĩa kĩnakĩo mũndũ arĩmĩte hĩndĩ ya season ya mbura. No korwo twaheo borehole tondũ location ya ndemi ĩyo nĩ nene, he kuma Mũbaũ gũka DN, therefore mangĩenjerwo borehole ĩmwe DN gũkũ ndemi andũ mekũhota kũrĩma na thĩna toyũ wa gũka kũrora kĩndũ kĩu gĩa kũrĩa. Ũhira gĩko tondũ kwena kĩrĩa gĩake arahota gwĩcugurĩkĩra nakĩo. Maĩ makoretwo me thĩna ona tũtahaga na bunda gũkũ, na twataha maĩ na bunda noho ciroka kũnyua, ng'ombe noho iroka kũnyua, ona mbũri noho iroka kũnyua. Rĩu maĩ macio tũkĩmahũthĩra mũndũ ambaga gwetha gatawa kanini ga gwĩkĩra nĩgetha magego ma andũ matigakorwo mena thĩna, tondũ maĩ macio nĩ makũra nginya magego, rĩu tũgakorwo twĩna thĩna mũnene mũno. Rĩu ihoya rĩrĩa tũngĩhoya thĩinĩ wa mũtongoria witũ nĩ atwenjere borehole gũkũ, na twenjerwo borehole nĩ tũgũteithĩka mũno. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari nene, mugĩte no mahote kwĩhũnia na kũhũnia matũũra mangĩ mangĩheo maĩ mĩciĩ-inĩ yao kuona rĩu marehoka ũteithio wa irio nĩ wagi wa maĩ. Wothe ingĩthiĩ kũringaringa mũrango muheo maĩ, muheo thitima, wacheni niende, si ndio? No ndingĩũka gũkũ atĩ ndĩmwĩrage atĩ niĩ ndirĩ thirikari-inĩ ndingĩhota kũmũgĩrĩra. Niĩ ndĩrauga ndĩ thirikari-inĩ na no hote. Mathĩna marĩa me gũkũ mekũninwo nĩ thirikari na matingĩninwo nĩ opposition. Twĩ hamwe. Mũmbunge mũtumia wa Nyandarua Faith Gĩtaũ ũrĩa wĩkinyĩtie itũũra-inĩ rĩrĩ augĩte nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũingĩ gũtaha maĩ ndemu-inĩ ĩrĩa ĩranyuo maĩ nĩ mahiũ ta ng'ombe na ndigiri, akiuga ũyũ nĩ ũndũ ona ũngĩcũngĩrĩria mĩrimũ na ebata thirikari ya kaunti ĩno ĩke kwenjera mũingĩ ũyũ maĩ ma ndobori. Oho nĩ eranĩire gũkinyia mateta ma mũingĩ wa mwena ũyũ kũrĩ thirikari nene nĩguo makorwo makĩgunĩka na ũtambia wa maĩ ũndũ ũmwe na hinya wa thitima. Kwĩ mbura rĩ nĩ tũteithagio nĩ maĩ ma mbura no korwo tũtikorwo na matangi, ũguo rĩ no twende maĩ twenjerwo haha nĩgetha tũhote gũteithĩka
nitũthĩnaga mũno na nginya ng'ombe tũgathiĩ o nginya malewa na nĩ kũrĩa maĩ macio nĩ mahũthĩragwo na irrigation na makoragwo mena ndawa. Ũguo no twende mũno gũkorwo twĩna maĩ ona tũhote kũrĩma namo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Kũngĩ na kwaikaria matũra ma Nyamamithi na matũra mangĩ marĩa marigicĩirie gĩthaka kĩa nyamũ kĩa Hell's Gate mwena wa Naivasha nĩ morĩtie rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS gwetha kĩhonia kĩa naihenya kũgitĩra ũthũkangia wa indo o ũndũ ũmwe na irio mĩgũnda-inĩ yao ũrĩa ũratabanio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Kũrũmĩrĩra riũa inene rĩrĩa rĩgũmĩire gĩcigo gĩkĩ, nyamũ cia gĩthaka ikoretwo ikiumĩra mĩciĩ-inĩ na gũkora aikari igĩcaria gĩa kũrĩa ũndũ ũmwe na maĩ, ũndũ ũrĩa aikari maugĩte nĩ ũgwati mũnene harĩ mĩtũrĩre yao. Aikari a matũra ngũrani marĩa marigicĩirie gĩthaka kĩa nyamũ kĩa Hell's Gate, Mount Longonot na Kedong Ranch mwena wa Naivasha no hathara maratara, na ũũ nĩ thutha wa tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda kuma kũrĩ nyamũ cia gĩthaka. Susan Gatere nĩ ũmwe wa aikari a itũra rĩrĩ agĩtarĩria ũrĩa nyamũ ici ikoretwo ikĩyumĩria o mũthenya. Na ndĩthiĩte hathara ta ya 50 na nĩ tũkoretwo tũgĩta andũ a KWS no matikoretwo magĩtũteithia. He hĩndĩ twametĩte tũrĩrĩirwo mũno na moka mokire na ndege na makiuga nĩ marora no nĩ megũka macukue, na harĩ makuire no ingĩ igĩtigara, na nĩ cikarĩte ta ihinda rĩa mĩeri 7 na nĩ tarĩu nĩ iciaranĩte. Rĩu nacioka mũgũnda nĩ irakorwo ciĩ nyingĩ mũno, rĩu ikarĩa mũno mbembe. Niĩ ngero ĩrĩa ngeretwo haha hakwa nĩ nene tondũ irarĩire rũthanju rũgima rwa mbembe. Ona ciaga kũrĩa no irakinyanga igoka igakinyanga. Rĩu ticio ĩrĩa iho nĩ atĩ irakinyanga kinya matharu, igagikinyanga matharu. Rĩu ngakiona ona ngakĩigũra mũtumia wakwa tha tondũ rĩu ndĩrakĩrora ũguo ngona atĩ biũ nĩ tararuta wĩra wa nding'oing'o. Kũringana na Peter Njoroge, thĩna ũyũ wothe ũcũngĩrĩirio nĩ riũa inene rĩrĩa rĩgũmĩire gĩcigo gĩkĩ, na ũguo nyamũ ici ikoretwo ikĩyumĩria mĩciĩ-inĩ ya aikari na mĩgũnda gũcaria irio na maĩ. Nyamũ ici ciĩtagwo mbogo, ciothe ciumĩte rũgongo rũrĩa rwa Longonot na kũrĩa Kidong cikerekera gũkũ, tondũ kũrĩa nĩ kũrĩkĩtie kũma, nyeki nĩ yũmĩte, rĩu ciroka ciambatanĩtie na gũkũ, na rĩu nĩ irokire na irathũkangia rĩu mbembe ciothe. Thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirie aikari kũhingaga mawĩra tene, na otaguo arutwo makoretwo magĩcererwo kũingĩra thukuru na kũinũka tene magĩtigĩra tharĩkĩra cia nyamũ ici. Rĩu ningĩ kuongerera ũhoro wa nyamũ ici iroka thaa 2 cigũkũ gĩcagi, mathaa mau ma thaa 2 nĩguo andũ maroima wĩra, nĩguo andũ marathiĩ nduka-inĩ, na rĩu nyamũ icio cigũkũ. Ũguo rĩ twĩna guoya mũno. Rĩu tũkwenda twehererio nyamũ ici. Akorwo nĩ rũcinĩ tene, nyamũ ici ona itirenda kumagara tene gũthiĩ. Mathaa ma thaa 11 nyamũ icio cirĩ o gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo ciana nĩ cianjĩrĩirie kuma nĩguo cithiaga thukuru gũkũ, tondũ cukuru cigaraigaraihu. Thukuru Nyamathi no mwana umumagariri agĩthiĩ Kĩnũngi no umumagariri. Ta rĩu niĩ wakwa nĩ mũtwaraga Kinyarami, ũnjĩre ndĩrĩcoka njoke thaa cigana na imire thaa 11. Aikari rĩu marenda rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka gũcaria kĩhonia kĩa naihenya, makiuga matukũ megũka maya gũkorwo matarĩ ona irio cia kũhonia bamĩrĩ ciao. Matwehererie nyamũ ici, na rĩu ningĩ matwĩre atĩ megũtũrĩha atĩa tondũ tũtirĩ na irio. Mwaka ũyũ gũkũ gũtirĩ irio, nyamũ ciothe nĩ irĩte, mbembe ciothe nĩ ndĩe, ciothe igathira, igathũkangia ona mĩberethi ĩrĩa itagĩrĩria maĩ, na nyamũ ici citiũĩ rũgiri nĩ kĩ, yatua kũhĩtũkaga na rũgiri. Ndiĩ tũkũruta kũ irio na tũrĩrĩaga kĩ, na ciana citũ ithomaga na kĩ. Gĩtũmi ithuĩ tũtuaga nyeni ici tũgatwara thoko karĩha kĩndũ kĩnini thukuru nĩgetha mwana waku athome. Irĩtwo ciothe marigũ makarĩo, gũkarĩo makorobia, wĩna icungwa rĩkarĩo, ona ndikĩũĩ gũkũ bũrũri ũyũ tũikaraga nĩ ũrĩkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro.
Kũngĩna kuo ũbarũthi wa bũrũri wa Iran gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ ũcakaĩte ngahĩha na ikuũ iria ihanĩkĩte bũrũri-inĩ ũcio, rĩu ũbarũthi ũgĩtarĩria atĩ thirikari ya bũrũri ũcio nĩ ĩgĩkĩtie gũkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo gũkorwo ĩkĩcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Nginyanagia na rĩu makiri ma andũ nĩ moragĩtwo bũrũri-inĩ ũcio, gũkũ andũ aingĩ magĩtigwo marĩ na nguraro, nao aingĩ magakorwo maikĩtio thĩinĩ magĩkuruhanio na mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa ĩrerĩkana rĩu na gĩkundi gĩa itoi kĩa ISIS ona kĩo nĩ kĩranyita itemi. Kũngĩna kuo waki wa nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũgũkorwo rĩkĩrĩire mweri-inĩ wa ĩtano mwaka ũyũ, nao nĩ kũringana na mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa ugĩte ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria thirikari ĩrongoreirie kũhũthĩra kwambatĩria Kenya thĩinĩ wa ikĩro cia kĩmabũrũri. Ruto araragia ũũ hĩndĩ ya gũthũrima waki ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena wa Bomas gũkũ Nairobi. Nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas tukingojea kujenga Bomas karibu miaka 20. Lakini si safari ya kujenga Bomas imeanza. Mimi nasikia nyinyi mnafanya hapa kazi usiku na mchana. Ni kweli? Nyinyi ndio mafundi hapa? Nyinyi ndio maelectrician hapa? Nduko na maplumbers hapa? Na wale wangwana wote wanafanya kazi hapa? Bas, mimi nimesimama kusema asanteni sana kwa ile kazi mnanisaidia kufanya hapa Bomas. Hii kazi ya hapa tukubaliana ya kwamba itakamilika kabla ya mwezi wa 5 mwaka huu. Sawa sawa? Na hii ikimalizika, mimi nawapangia mahali ingine ya kwenda kufanya kazi. Hii kusukuma. Si tumekubaliana tutajenga mpaka hii Kenya ikae kama Singapore? Ama mnasemaje? Si mumesema tujenge mpaka Kenya ifanane na Singapore? Bas, mimi niko tayari, mkimaliza hapa niko na mpango yenu ingine. Kazi yenu ni kujenga, mjenga, alafu tunasukuma Kenya inasonga mbele. Sawa sawa? Na tukiogokera riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njeri Maina nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ meyumĩrie na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kwa wĩingĩ nĩguo magakorwo na uge hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Kutus, Njeri augĩte mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura noyo njĩra ya mũmwe ya gũkinyanĩria kĩroto gĩa kweheria thirikari ya Kenya Kwanza kuma wathani-inĩ. Na twina mucemanio na mbeũ njĩthĩ ta atongoria ma Kirinyaga arĩa thure na arĩa meciragia ũhoro wa ũthii na mbere na ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Na nĩ Kamau Mũrango, niũ na Mheshimiwa Mathenge. Na twĩ gũkũ nĩ ũndũ kuma na kũrugũria gwa kĩgĩna kĩa Youth Economic Empowerment kũrĩa twahe nguruvu cia mbeũ njĩthĩ muigana wa kimanjika cia mbeca kuma ciringi 100,000 na angĩ mekũheo 150, angĩ 300,000 kũringana na kĩgĩna kĩrĩa metirie na biathara ĩrĩa marenda kũruta. Kũrĩa mbunge twatigĩrwo nĩ ta mbunge ya andũ ana na tũkoragwo andũ 32, gũtĩ mũndũ angĩũria wa igũrũ kĩũria na bilioni 8 o mwaka nĩ arakunwa na gũtĩ ayuthi turona magĩtetheka na mbeca ici. Thibitarĩ citũ citirĩ ndawa, barabara nĩ mĩgũnda, maĩ andũ maitũ matirĩ maranyua, no kũrĩa mbunge andũ mauga nĩ aheshimiwa na gũtĩ ciũria mangĩũria gavana wa igũrũ tondũ nĩ magũrire guoya. O bau nĩ ndacoka ndamenya gĩcimo witũ ena milioni makĩria ma 90. Ndironire MP wa Kiharu atĩ arĩbĩte school fees igatigara ciringi 500 gĩcimo.
mwea maingi nawe njikei nawe gacoki gitari mbeca cianyue kai mwathire kumagarania kuria mbunge mukiumagaria MP wa Kiharu ni undu wa kunyitanira to ni turenda gukorwo tukiariria mbeu njithi na tukuga mbeu njithi ndagika ni nginyu makoragwo methiini tondu makoragwo methiini marikoragwo menu nimo marikoragwo makirio na gukorwo kuna ngwataniro njega muno ya andu ethi ni ketho na moto uria aruti mambia thara na arimi manyitanaga mbere ya mundu athuritwo mugakorwo mukiguana na kwandikanira urio wira uria marutira makorwo na moni turavota kunyitanira niketha magateithika tondu mbeu njithi rimwe ni riganagira na rimwe riganagira ni undu wa kwaga kumenyithio kana kwirora magiru ni gwika umuthi kuna aria matwaritwo cukuru makathoma na umuthi mekubago kendo gitagwo grants kana makabeo kendo gitagwo capital mambiririe mawira mao niketha mabote kwiyandika iyo ni njira imwe ya cieko ya kuonania tuona bata na yuthi na mo yuthi no nginya korwa agiteithio aria maruga mo yuthi agakorwa agitongoria rucio cio ni mabeni. Na mwirari hau ni tugutirihira mohoro maitu maitha riri ngatho cia mwanya ni undu wa nyitaniri waku handu-ini hari othe mateithiriria ukinyana kwa mohoro maya ni njitagwo Njoroge wa Kimani ugie na miaraho kwa miega Ngai akurathime. Kameme TV, muthegi wa ruriri.